Jumaine ya tariki 15 niguo kwahanaga hindi ya itharikira ria mukawa wa Dusit D2 Riverside guku Nairobi, ngero iria yatigire andu 21 makuite na angi kihiri mari na nguraro. Umuthi family cia atandatu hari acio ikinyitanira na ene biacara iria ciahutirio igongona-ini ria kumaririkana no kumaugira uhoro kanithaini wa ciao. But truly during that time, it was clear that God is with Kenya. There were things that happened that were almost miraculous. The reason why they were caught in the buildings is that they would not leave their friends behind. They would not leave their colleagues behind. They would not... Kiha na Maithori kimagomera makiririkana mahinda maria marakoretwo na endwa. Losing you has left a deep and empty space in our lives, and today our hearts bleed knowing you have left us. A really friendly person. It was Korea. Korea appropriated everything he did with joy. I want you to know that your children were faithful soldiers in the service of their fellow man. Na kuo Riverside gwakinya thaa kenda thaa ota iria gwatharikirwo Kiumia githiru, arugamiriri ya biacara icio, aruti wira family hamwe na muingi mamudia mishumaa hamwe na kuigirira mahua ma kiririkano kia aria othe mahutirio itharikira-ini riu. Hau kabere ene ngari iria ciahingiriirio Dusit Complex hindi ya itharikira riu ni metikirio kuoya ngari icio. Uria terrorist mokire ngari iria cia macinire igiri ciari ciakwa na igire makihuririria marithathi. Koguo muthenya umuthe niguo tugwitetwo nigetha tuke tu verify mundu kana document ni ndokana logbooks. Na riria ndarekererio ngari iria igire itari njine ndakora marithathi mau ni maingirite engine. Mutaratara uyu gutabanagio rungu rwa urangiri munene wa maabitha borithi ene makibatara marua ma kuonania nio ene ngari icio. Tumenya damage uri hana cia kinya garage ngari igire no icio igire ni irakururio ni borithi tondu ona itingitwo ngari Michelle's sirahire irathira biu. Kuringana na honge cia ugitiri, uthuthuria nyumba-ini ici ciatharikirwo nduri urarika. Nimwe ya njira ya kuririkana andu aria 21 makuirire itharikira-ini ria Dusit, anyiti itemi thiini wa biacara ici iria ciatharikirwo makinyitanira na Kenya angi kwihita ati gutiri hindi mekwenyenyio kana kuguoyohio. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.